Matuĩke a kũina. To nginya. Ĩhĩ, to nginya. No To mwende nginya. ĩndũ ĩno ĩkorwo extend nginya. Tondũ o Nĩguo, family nĩ ĩkoragwo gifted in their different ways. Koguo ndũngiuga atĩ no nginya maine. Nĩ tuge kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Mwathiĩ na kũu nja andũ monaga atĩa? Tarĩu mwĩ family, nĩ kwĩ family ingĩ ona matiaranagĩria. Mwathiĩ na kũu andũ maigaga atĩa? Nĩ mwĩragwo, "Kai, acio acio." Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũiguaga andũ makĩaria na makauga ona tũngĩrũgama handũ ũguo na tũtahunjĩtie rĩ, nĩ harĩ message, harĩ ndũmĩrĩri marakinyĩrio. Na ingĩ nĩ monaga atĩrĩrĩ, ti itherũ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai. Rĩu koguo Ngai nĩ atũhũthagĩra mũno na njĩra ĩyo. O kũrĩa guothe twetwo gũthiĩ gũtungata, ona rĩrĩa twĩ hamwe ũguo ta family, andũ matiagaga kwĩhũgũra na makarora rĩngĩ, tondũ aingĩ maugaga nĩ tũhanaine. By the- Rĩu marora nĩ megũkĩona ĩyo nĩ family, na no nginya hakorwo hena maũndũ marathiĩ meciria-inĩ ma andũ. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ Ngai atũnyitithanĩtie na njĩra ĩyo na nĩ tũinaga, no to nginya family ciothe cine. No ũrũmwe ũcio wa family rĩ, nĩguo Ngai arenda mũno. Thank you very Na much. kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa o family o family rĩ, magĩa na ngwatanĩro na Ngai, no kĩrĩtuĩka gĩa gũthundũka. Tondũ nĩ Ngai wĩkĩrĩte na nĩwe ũkwenda ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũmũgocithia. Thank you very much. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha mũcoke mũtũnie nyĩmbo ingĩ ta ithatũ gwĩ Shalom. Shalom inafikaje una kuna kitu mnataka kufanya mkiwa nyinyi wa, na wazazi wanataka kitu yao. How do you mnawezaje kuigel pamoja ndio mkwe the same irrespective of the language barrier na vitu vingine, kama nyinyi vijana mnataka ngoma fulani na wazazi wanataka ngoma fulani? How do you go about that one? Okay, wacha niseme kwanza Mungu alitubariki na very understanding parents because they understood that we are different individuals, we have different ideas and characters and the whole thing. So they allowed us to explore our talents, our callings in accordance with God's will. And then when it comes to sharing ideas, we just sit down, especially as siblings, we sit down, we share our ideas, tunapeana maoni hapa na hapa, mtu ana chip in. And then at the end of the day tunakuwa tuko na kitu moja pamoja. Sasa rĩu rĩ, ndĩrenda mũtwĩrĩre nyĩmbo cigana ũna, kĩndũ igĩrĩ ithatũ, tũka kũrĩkĩrĩria na Kamau, nake Kamau amũgeithie na tũkorwo tũkiuga ũhoro. Ĩ wega ũguo? Yeah. Nĩguo. Rĩu rĩu nĩ kũ-decide mũdecidaga nyĩmbo imwe nĩnjũĩ mwĩtungaga inyuĩ, nĩ cianjia gũtungĩra, ingĩ nĩ cikoragwo kuo cia cia Nĩguo. mabuku, eh? Yeah. Okay, rĩu mũkwenda ko twambĩrĩria na rũrĩkũ? Ti itherũ ndĩ na mũrata. Ah, very good, asante. Nĩ ndũkũina ithatũ, tũcoke rĩu tũke cogoro ndacoka. Amen. Asante. Ti itherũ niĩ ndĩ na mũrata wa mana wa magegania, ti itherũ niĩ ndĩ na mũrata wa mana wa magegania, wanyendire rĩrĩa itamũĩ na rĩrĩa nitarĩ kene, wanyendire rĩrĩa itamũĩ na rĩrĩa nitarĩ kene, angorire nditikanĩtie mĩrigo ya thau akĩmĩoya, angorire nditikanĩtie mĩrigo ya thau akĩmĩoya, akĩmĩtwara mũtharaba-inĩ harĩa ndĩire thirĩ wa mehia, akĩmĩtwara mũtharaba-inĩ harĩa ndĩire thirĩ wa mehia, na akĩnjĩra ndigetigĩre tondũ we nĩahotanĩire, na akĩnjĩra ndigetigĩre tondũ we nĩahotanĩire mbara ciothe cia gũkũ thĩ ĩno, na kandonya kĩhurũko-inĩ, mbara ciothe cia gũkũ thĩ ĩno, na kandonya kĩhurũko-inĩ, na kĩnjĩra atĩ maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, na kĩnjĩra atĩ maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, kana kuonwo kana kũiguo marĩa njigĩire matu-inĩ, kana kuonwo kana kũiguo marĩa njigĩire matu-inĩ. Jesu nĩwe mũrata matu-inĩ, Jesu nĩwe mũrata ũyũ wa mana wa magegania, Jesu nĩwe mũrata. wakwa werutĩire kwambwo mũtĩ-inĩ akwe nĩ ũndũ wa mehia makwa titherũ nĩ ndĩna mũrata wa mana wa magegania titherũ nĩ ndĩna mũrata wa mana wa magegania wanyendire rĩrĩa itamũĩ na rĩrĩa nitarĩ kene wanyendire rĩrĩa itamũĩ na rĩrĩa nitarĩ kene. Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his praise. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon his beauty we'll behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. There's a name above all others. Wonderful to hear, bringing hope and cheer. It's the lovely name of Jesus, evermore the same. What a lovely name. And through his name he cleansed the leper, opened blinded eyes, caused the dead to rise, and by his power he cleansed the leper, opened blinded eyes, caused the dead to rise, and he'll return in clouds of glory. Saints of every race shall behold his face. And with him enter heaven's city, ever to proclaim what a lovely name. Oh, what a lovely name, the name of Jesus, reaching high and far than the brightest star, and it's sweeter than the songs they sing in heaven. Let the world proclaim what a lovely name. Oh, what a lovely name, the name of Nĩ tũramũthikĩrĩria na tũkaigua ũrĩa mũrambata nginya kũrĩa rũgongo. Let me ask Shalom, sababu niko na microphone. Hizi nyimbo, when do you practice? Mnafanyanga tizi saa ngapi? Na wakati mmekosana, how do you do it? We normally sing, tunaimbanga all the time, most of the you know most of the time in our day. But during our schedule, especially with school and work and everything, we set apart some time as to learn Mna the siku ya songs. Kufanya tizi? Yeah. Haya, wacha niwaambie, niwasomee vile watu wanasema. Watu wanasema kutoka, ukienda, tuko live Facebook, eh? Yes. So watu wanasema, "In love with that family." Thank you In so love. much. Huyu anaitwa kanaretwa Helelina wa Kairanga. Ũngĩgacoka kanjĩrĩtagwo Judy Gĩthĩnji, hiyo kwaya na nyimbo fantastic. Amen. Thank you. Julian Muraya aranjĩra hiyo family choir iko tops, vocals ziko sawa. Amen. Thank you. Haya, Sharon mtoto wa mama Kenya anasema, "Wow, blessed family, wanafanana, same hairstyle." No nyana ndage no. Na ndu moi kurora, ndu moi watu wanajua kusuru, eh. Ni moi kurora kaundu gothe karende kama wanaangalia, eh. Haya, ungekajira amen, kurathimwo ni nyimbo icio cia that blessed family. Kama u amona atia? Hey, nĩ ũhoro mũnene ũyũ. Nĩ andũ athaka, nĩ andũ arathime, nĩ andũ akeni ngĩmona. Na ndamũgeithia nĩ mwageithĩka. Nĩ twageithĩka mũno. Niĩ ngwenda kũria baba wao kĩũria. Kũhota gũikara ũũ, ũngiuga ũhotithĩtio nĩkĩ? Ĩ, o toguo ngwarĩtie hau kabere rĩ, nĩ ũtugi. Tondũ rĩrĩa tweneanire harĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩaga na gĩikaro kĩu nyũmba, twauma kanitha ona tuoka nyũmba rĩ, twakorwo na mahinda macio ma kwenda kũgĩa na ihinda nĩ ũndũ wa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhoya hamwe na kũina nyĩmbo iria tuoĩ kahinda kau. Rĩu ndingiuga atĩ nĩ ũrĩa mũciari akoragwo hihi e mũkari kana mawatho, tondũ ũndũ ũcio thutha wa gũkorwo na ihinda rĩu rĩa kũgĩa na ngwatanĩro rĩ, nĩ watuĩkire wa kuma ngoro-inĩ cia andũ ona ciana matiĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrwo no nginya mwĩke ũũ. Ũndũ ũcio wĩ ngoro-inĩ. Rĩu no njuge nĩ Ngai na ũtugi wake ũhotithĩtie ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũhana ũguo, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ona rĩrĩa mariuma gwitũ rĩ, ũhoro ũcio ti ũhoro ũkauma thĩinĩ wao. Na kamũria kega nĩ kũgweta hau, tondũ Mrs Mutonga no ndĩroria atĩrĩrĩ, he andũ marenda kũrehe mbũri gwaku. Nĩ he moetwo tondũ rĩrĩ, he mũndũ anjĩra ndangĩthũra kairĩtu kamwe goke kaine gwake, na he mũirĩtu waiga atĩrĩ, ndangĩthũra njamba ĩno yaku nayo ĩgĩre mũndũ okuo. Rĩu koguo ndiũĩ he muoe kana he ũtarĩ muoe. Hatirĩ muoe. Hatirĩ muoe. So we ũkũragia kana hena ũndũ na amwe makĩrĩ thukuru, I assume, eh? Yeah, okay. So koguo no marehe mbũri mũndũ ũkwenda gũka. Nĩ moke tuonane maitho kwa maitho. Cira nĩ gũcirwo, cira gũkĩigagwo mĩthĩgi. Hena vetting. Rĩu hau ha mahoya rĩ, nĩ gũtuanĩra mũtuanagĩra nũ kũhoya mũthenya mũna, mathaa fulani, kũhoera kĩndũ, kana mwĩkaga atĩa? Ĩ, to nginya tũtuanĩre. Rĩrĩa twacokanĩrĩra hau rĩ, o mũndũ wothe haha no ahoithie, no atongorie rwĩmbo, no athome kiugo. Ona maita maingĩ rĩrĩa tũratungata Facebook na YouTube rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ ona mwanake ta ũyũ mũnene uga atĩ na ndĩna kiugo ngwenda kũ encourage andũ, na agakĩheo kamweke. Rĩu koguo to ti gũtuanĩra atĩ ĩno nĩ njute yaku nawe. Rĩu o ũrĩa mũndũ araigua aihũrĩrĩirio rĩ, no agatungata ũguo. Nĩguo. Rĩu mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, angĩmũkinyĩra atĩa? Nĩ tũkoragwo twĩ Facebook na YouTube na twĩtaga The Samuels Ambassadors for Christ. Maita maingĩ rĩu nĩ tũkoragwo na kĩrĩa program ĩyo ya ku encourage families mũthenya wa Jumatano kumia thaa 2 nginya thaa 3 o mũthenya hwainĩ. Tũcokanagĩrĩra o nyũmba gwitũ na tũkahota gũkinyĩra family ciĩ kũraihu ona ciĩ hakuhĩ, na nĩ tuonete Ngai agĩteithia family through ministry ĩyo. Mũndũ angĩenda gũka, tarĩu mũke kanitha gwitũ rĩ, kana mũke igongona-inĩ ndĩ narĩo mwĩ ta family ũguo, nĩgetha ona mũkĩ encourage andũ arĩa angĩ rĩ, na ingĩmũkinyĩra hihi na namba ta ĩrĩkũ? He namba 0707 0707 605 605 770. 770. Ina na harĩ o ĩngĩ 0773 97 22. 62. Rĩu mũgũtũinĩra rũrĩkũ mũkĩrĩkia na nĩtũramwendera mũgĩe na weekend njega tũkamũhoera ũhotani thĩinĩ wa ministry ĩno yanyu ya kũina. Mũgũtũinĩra rũmwe rwa kũrĩkĩrĩria na nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩkĩra igongona na nyamũre show ĩno itũ riri na tũgakũmũhoera mahinda mega mũno na nĩ mwa challenge family nyingĩ mũno makĩria ũhoro wa gũikarania atĩ mũthuri na mũtumia nĩ magũikarania rĩu rĩngĩ hagacoka hoka ciana ti kaingĩ ũkoraga kaũndũ kau gakĩhanĩka nĩ mwa challenge andũ aingĩ mũno nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Amen. Yes, Kamau. Reke tũmatige tũmahe kĩharo kĩu nĩgetha matũtirihĩre kĩbindi na rwĩmbo rũmwe. Na rĩu ũyũ nĩ mũgambo ũretana ũragũkinyĩra we mũthikĩrĩrio harĩ ũrĩ wona wa ũigua rĩ ndũgĩtĩkĩre gũtonya karũrũ-inĩ gaka ka mwathani tondũ nĩ ithuĩ Ngai athondekeire. Asante sana. Na ruo rwĩmbo rũgũthiĩ ũguo. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana. Sorry gũgũtinia ii. Kũrorio kana no mũketĩkĩre gũka rĩngĩ. Tũngĩmwĩta rĩngĩ nĩ mũgoka. Maita maingĩ. Haya gĩtũinĩre rwa kũhinga. Amen. Thank you very much. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai. Na gĩkeno gĩake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai. Na gĩkeno gĩake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ. Mũgambo ũyũ warĩ na Musa. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Na noguo warĩ na Johana. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Na noguo rĩu ũrĩ na Jesũ. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai. Na gĩkeno gĩake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ. Ũyũ nĩ mũgambo ũretana. Kaĩ mũtaraigua andũ arĩa karũrũ kanini mũcokanĩrĩre rĩu. Ũkoretwo ũrĩ wendi wa Ngai. Na gĩkeno gĩake kũmũnengere ũthamaki mũtonye kĩhurũko-inĩ.